ndathire kuhunjia CFF na gukuruiro athike twa last year ndahunjagia tukiuga atiri kihinya wa Ngai uguo teithia andu ona ko ni theno wa mwiri waku kina hinya wa guteithia atumia ari othe mari na fibroid cia somoragwo ko na literally ni maraigwa ikiuma na makihono uguo ikathie no Ngai witu ndakoragwo rugongo adira hanua moko maguru Ngai tutiganetio Ngai ate ukona Ngai kuguru ati muhunjura munene nake ena Ngai mutwe ati rukwe mundu wina Ngai kara ati meni Ngai ndironirio kara njiraga andu ati in the heart of God ni hari turima tuiganagira mundu wothe mundu mara saburi ti haha urahunjire mundu akakwira atiriri iyo Yesu akikuja uniita nitakuja atakuja kwa crusade saa ngapi tondu maretera aroka agogioka crusade hiyo Yesu kama anakuja wewe itakuja mimi nakuja hapo nisimame na Yesu eno njero kugutara ni ngoma Bible wa thine wa thimo ati mundu muguta ati nginya irio anoga kugira giciko mwiroreri ni uwe Ngai ndari handu ombete mundu ari failure ikana Ngai agibanga ati we ndukafaulu muturire-ini no ni kuri mirango Ngai akoragwo ahingurire o mundu agacoka akamwikira kiundu kia mwanya thiini wake na kiundu kiu nikio kibangitwo kiri gia gugatuma we na nyumba yanyu na andu anyu mufaulu muturire-ini no ruri niguka maroho na saitani we mwenyewe agoka akahumbira kiundu kiu we ndukamenya kiria kingituma ufaulu muturire-ini umuthi mutungatiri Kenyatta ni aroka nigetha arie uhoro wa mirango iria o mundu akoragwo ahingurirwo muturire-ini no igacoka ikahingwo saitani akarugama hau we nduri hindi ukamenya nigetha tumenye mirango iyo na tumenye mundu angika atia na angieheria atia kiundu kiu rugama ro hau ni turacoka thutha wa ndagika itari sho wow ni twa gucokeria ngatho mwiroreri ona ni tondu wa ugiuka nigetha tukinyitanire hamwe mutungatiri ndwakiona ni akinya mwathani akurathime muno yes mchungaji praise the Lord Bwana asifiwe amen ndi haha na ningenete ni tondu wanyu amen ona ukitikira tutugate Ngai hamwe Bwana wabariki sana ona ningenete ona ngakena ni tondu wa kuona ati mwiroreri ni akoretwo akirathimwo amen na guka haha gutikoretwo ari tuhu na tugakena ndu hindu ratungatira ngoro Ngai agakena niwe nduiguaga wega andu makiuga amen by the way hindu hunjitie ukona ni mamukira kiugo makwe amen ni mchungaji ama makarugama amen ufiraga atia riu hindi no iguaga atiriri gutiri undu muru thiine wa thi kana thiine wa kana undu muru muno he muhunjia reke tuge kuri nie ta Ngai ahe kiugo ndagiikeria andu magakirega to kiugo it is life and active itari thathi waikia watho wa kiugo koragwo atiriri ungiikeria andu makiregeri kicokaga kuri we gigakuhura aya nikyo Jesu arengire mugathi kundu migono matiramwitikira mutikahunjie to nige kumonjia tondu kiugo ri kiugo ti ciugo turaikia missiles Johana 3:63 ugaga atiriri mwiri nduri kindu ngiteithia mundu aturagio ni roho na ciugo ici twaragiria andu ni roho koguo riria waikia na ciumaga ci life and active nitari thathi tondu nyonaga urahwera mundu murwaru wokire kana goka kanitha-ini gatari na hip joint duko gatingirugama mundu rugama ni mahi kirima gikia kuwa mundu riu utari hip joint rugirugama karo gathi wagathi uguo maguru but through the word kiuga karugamia ha mathamba ho iguru ikugo ngura ti kuhoya gakirugama thaa ici ni kairitu kanene what is that tanjira kiugo kingirego undu uria muru muno ni kuhunjiria andu mataritikira kiugo kiria Ngai akohete to Bible yuga no kirehe gikuo athamaki wa keri mugwanja
ithatha tugaga Elisha akiuga rucio mutu ni ciringi 2 ni rubia agikirekio guo minister wa thirikari akiambia gukirega nakio na giticokaga tarukia tukwaria thaa ici gitirahunduka gikurura nginya mundu gukinyitukia minister ucio arega kiugo kiu yabirie kurura bururi-ini gikora andu amango worthless people to ni life and active kimuoyo na kina hinya gikimakua gikiambia kuma amplify makinya mao nio marehirio hotani no uria wari wakwa muthamaki Bible yugaga kiugo gia keri iguru kia mbere kiari rucio irio kendia ciringi 2 aregerirwo atire gia keri ni ukona na ndukaria uguo niguo andu magere gwetikira tuikara thi kwari ino ni ibada. We are not wasting time because me I'm not a motivational speaker ndio ka kuoya mioyo motivational speaker no kwiraga abirie urimi wa nguku na itumbi kana abirie mukawa na chips kamwe na tiuri to no makiona goteithio and but sometimes we need real life na kurwa na maundu maria mararigiriria andu oigire ni ukona andu karia na gikirika uguo na ciana ciahingire iro ni ciokire it is life and active na giuga distance is not a barrier mundu UK ni tuiganitwo igua horo uyu ona we na ndai muno ciambie kuga mbuye giteini amen mundu mutunye bia uri gutunyete bia utuku arokorwo ni muraika bia goitwo erwo rudisha pesa ya wenyewe tondu Bible ni gitwirite Abimeleki akorwo ni muraika akirwo wi mukuwe you are a dead man na hilo ni musibi ni muvuto arutaga nigetha akome na mutumia wa Ibrahim arutaga muvuto ni kuohorohoraga na Sara aiguire you are a dead man don't touch this woman akirekia gicokia muvuto akiyoha kirasaro kirothia kimutongia muno tondu ki life and active na Bible atini wa Hibrania ni kiugi gukera ruhiu rwa miena iri irwathi uguo gucoka atigithukanagia mahindi na nyama tombo na ihindi itikani separate no giteo thinya no kienje thina waku kiweherie na gutigio rugamite ndathire kuhunjia CFF na gukuruirwo ariki tu last year ndahunjia tukiuga atire kihinya wa Ngai uguo teithia andu ona ko ni thino wa mwiri waku kina hinya wa guteithia atumia ari othe mari na fibroid cia somoragwo ko na literally ni maraigwa ikiuma na makihono guo ikathie no Ngai witu ndakoragwo rugongo ndirari mararara eno agithiro muno andu amara to ndiramari uhoro waku muno ndiramera njeru ni murata ni ngumurehe guku and ni tuguthie and ndirahunjire nginya muitheramu ndaria nake ndiramwira uhoro wa hinya wa Ngai uria tubaragia ndaikaraga matu ni karaga theini na ingira muigwa nginya nyame na ciega-ini ngiariguo Ngai araingira amen muitheramu areta atumia ari angi ndari kura gwetagwo Kenyatta House kuria Kenya Uhuru mbego yake yagirirwo nyumba iyo na nginya gatanda kuria gaikarira ndoiga horirwo bica we Mzee Jomo anyway tuthiete wega wow yes ni tukugatha Ngai muno ni undu waku ni tubundithitie muno ni tumenyete Ngai amen na uhoro wa Ngai riu ni turi na topic tukoretwo tukiarĩrĩria ya uhoro wa mirango na rimwe neneheirwo ni uhoro ucio ngeraga andu atiri ni kiria Ngai ni kiria ombanageria mundu nakio o mundu yes naturally gutire mundu empty in fact thina wa atiri gutire mundu ukoragwo ukite guku ati atuike failure gutire either wina moka na makanduri maguru as long we muoyo na history ni prove it tondu tokona mona kwitagwo Viki thiari bishop na mukie Viki ndari moko ndari maguru na hana anything na mukimui no tondu Ngai ni ari njira iria tumagira kwambararia andu Viki ni muhunjia wa the yothe Viki ni mwariria wa andu ni mutungati ni muciari ni computer guru ni trainer wa swimming maundu mothe mundu angika koguo Ngai tutumagire tondu wa ciega kana kiria turona Ngai ni hari hinya akorwo ikitie na theini ugithoma ibure Efeso 3:20 ati na kĩorio ngihota gwika makiria moria tungihoya kana twicirie ka tuthugunde kuhetukira hinya uria turutaga wira na hinya muno
wĩ thĩinĩ wa njerũ nĩ kũrĩ kĩndũ ta kinetic power karona kĩbĩri kĩrĩa kĩbĩraga ũguo kĩmota thĩinĩ wa njerũ nĩ kũrĩ kĩmota kĩbĩraga ũguo nĩ Ngai wa gĩkĩrĩ kĩbĩraga na maũndũ tũgĩkiragia nĩ ũrĩa twĩciragia na hinya wa ngoma nĩ kũgiria potential ya njerũ ndĩkarute wĩra na tondũ niĩ ndĩ haha nĩgetha ndeithie andũ kũmatunyĩra moko-inĩ ma Waing'a mũndũ ũrĩa wa mũting'oe na mũndũ ũrĩa wa hĩa igĩrĩ ũrĩa wĩ maheni na ũrĩa twari ũtũmagĩra wĩru na kũnũha kĩndũ kĩa bata rĩu nĩ harĩ mĩrango mĩingĩ ĩrĩa Ngai atũmagĩra ngiuga mũthako wa mbere nĩ ũndũ wa divine ideas mũndũ nĩ athĩnaga akaga meciria poverty ti kwaga mbeca mũhuko nĩ gũtunywo na ningĩkwĩra Ngai nĩ ombagĩra mũndũ ũtombo akaugambia civi andũ makaga ti njerũ ya twathomaga nake mũndũ warĩ mũhũthũ mũndũ ona ngĩroi mũndũ rĩa Ngai atũmagĩra mũno na kũrĩa thacari na gũtweka kwa mũthemba kũnyitana ũguo konaga andũ makaga ndũngĩgwo nĩkĩ tũtũmagĩra ndũngĩgwo nĩ runo ũgakĩroraga mũkamakaga ona angĩ nginya nĩ monagwo ta matakahikania ino makĩhanaga gũkĩ tarĩ mũndũ ta nĩ ũngĩngorangirĩte ũguo hana mũmaragũri ũhoreire ũguo tarĩ ndũĩ bata no tombo ũyũ wakwa maragazũkava niĩ ndĩ mũndũ wa gwĩka maũndũ manene mũno tondũ Paũlũ Jesũ erire Samueli Ngai erire Samueli no andũ tu maroraga nĩkĩo twĩkĩraga nguo njega tondũ wa andũ tondũ andũ maroraga nja no baba atonyaga thĩinĩ nake ngoma ũkaga tũkĩigua kahinga meciria mũndũ muonaga weka maũndũ manene mũndũ ahota kũruta mawĩra mũndũ wa nginya wahunjagia mũndũ wainaga nyĩmbo ikarathima andũ ndainaga ndarĩ ũndũ wekaga no kũnyua ikombe nĩ gũtunywo meciria nĩ matunyanagwo nĩkĩo iga nĩ kũheagĩra meciria maku na ciana ũndũ wa kerĩ tũkĩaria ũhoro wa kerĩ tũgĩtaga kĩrĩa twĩtaga skills kana mũmbĩre wa ũbundi thĩinĩ wa mũndũ ũthundũri ukambia kuma na iyũndũ urekana na kĩo mũcerire atĩrĩ thĩinĩ wa Thama 31 we nĩ ngũhakĩte maguta ma mũnabii no nĩ njokete ngayũria andũ na roho wakwa athundũri agũthondeka indo cia goro tau ndathire nyũmba ĩyo Bezalel and Oholiab na Oholiab andũ acio rĩ andũ acio rĩu ũkamenya nĩ andũ mahetwo ũndũ tangĩhota kũmenyekana na ti ũũgĩ wa mũndũ ucio ti ũũgĩ wa mũndũ tondũ gũtiarĩ metha mbere ĩyo gũtiarĩ metha mbere ĩyo no marerwo thondekai metha ya kĩgongo kwĩrwo marerwo handũ hagie kĩmũrũthi magatura mũndũ ũcio na ũthundũri yani ena Ngai witũ rĩ aikaraga thĩinĩ complete Ngai agoka maitho-inĩ maku maniũrũ-inĩ kanua moko magũrũ Ngai tũtiganĩtio Ngai atĩ ũkona Ngai kũgũrũ atĩ mũhunjĩra mũnene nake ena Ngai mũtwe atĩ rĩu kwĩ mũndũ wĩna Ngai kara atĩ Ngai ndĩronirio kara njĩraga andũ atĩ in the heart of God nĩ harĩ tũrima tũiganagĩra mũndũ wothe no eke exploit rĩu mwaka witũ thimũ ya mwaka ũyũ nĩ ĩmwe tu doing exploit through the power of the Holy Spirit na nĩkĩrona nginya ũhunjia wakwa ndambia kũũtwara gĩthaka mara Zaburi ti kũndũ ti haha ũrahunjĩria mũndũ agakwĩra atĩrĩrĩ hiyo Yesu akikuja uniite nitakuja atakuja kwa crusade saa ngapi tondũ maretera aroka agogeuka crusade hiyo Yesu kama anakuja wewe itakuja mimi nakuja hapo nisimame na Yesu aikara mũndũ thĩ agakũragia atĩrĩrĩ unataka bunduki no razia ũguo mũtherete rĩ mũgakũgũra mĩcinga wani kũhora mũndũ ũgakora mũcinga kĩnana rĩu no Kenya rĩu rĩ we are doing exploit no nginya tume na andũ marahonoka ingĩ mũno na kũragia revival koguo nĩ kuga atĩ thĩinĩ wa njerũ kwĩna Ngai mũgima nĩ harĩ mũrango ũngĩ Ngai atũmagĩra andũ matiũmenyaga wĩtagwo mũrango wa divine grace of hard work ĩno njerũ kũgũtara nĩ ngoma Bible wa thĩinĩ wa thimo atĩ mũndũ mũgũta atĩ nginya irio anoga kũgira gĩciko aikire kanua rĩu ũmũthĩ tũrenda ũtũtware kuma hau divine grace of hard work rĩu tũgĩcoka ũguo hau nĩho tũgũthiĩ amen mwĩroreri ũmũthĩ tũrathoma divine grace of hard work na gĩkũyũ nĩ kuga ũtugi wa gũgũteithĩrĩria kũruta wĩra na kĩo na ndũrathira hinya we mwene haya ugamora ũguo mwĩroreri nĩ tũracoka thutha ndagĩka itarĩ so
now mutungatiri ati divine grace of hard work. Yes. Nyoranyita. Ti ate ne kuruta tu wira. Ungithoma scripture, ta ungithoma ibuku ria Judges 15 wabi nyari. Orakiona Samson akorwo ni thu na tha cia manyarira. Acoka akorwo we arwanoga. Acoko ya methige 300 amioherera mwaki ha thutha akamiohania mitingoe. Niki kiu kiundu kiu mundu cio areka ri kiundu divine. Ogakora mundu ta Nehemia. Bible gati wira wa miaka 20 mauti na thiko 52 na makaga makirwaga he grace ya hard work tondu proverb yugaga atiri ni gukorora pro ni guthonenjaga muno guthomera andu proverb ino ngai aheanaga muhano na kintu twitaga thigiriri yugaga go to the ant thie gwithigiriri weke guta giki wicuranie mithire yayo nigetha ukiohige tondu he ni hari kio gitoimanaga na hinya wa mundu yani thimo ithatu 10 nginya 10 atiri asiritoro siramba aritoro folding of the hands to rest and the poverty will come on you like a thief and scarcity like an armed man a troublemaker and a villain who goes about with a corrupt mouth tondu ngai ni athuire thina ngai kindu giothe atombirania heindo igire ngai athuire wickedness and poverty waganu na thina to ni mundu na sister yake riria andu mathina muno kuri andu magathinite muno they are very wicked tondu mundu muthini piu nginya mundu thina waingi hera andu maguteithika matuika careless na makaga value yao makaga worth nikio na tukingangana nginya guthomithia tuiritu nigetha worth yako igie rure he grace ya kuruta wira na kio na hard work uraruta nayo ri ti hard work ya mundu ya kawaida nikio rona mundu ta riu ngirwa Samson ri unjire ucio ni hinya wa muthemba uri kuri atengerio ni thu acokaga matharaita oe ihindi unjire ni magic iriko mundu ucio arwa oraga andu ngiri unjire tha ici kana uthi wi hindi haria barabara uragi andu number 2 ungithoma andu mari na Daudi mahirwo grace ino this grace ya kuruta wira na kio makareha great deliverance ni hokora mundu tha mweri wa keri 23 yuga na ici nicio jamba cia Daudi mundu atuikaga jamba ni ku achieve maundu na wira wa moko ugera kumenya mundu ti ndeto iriaragia ni no njike maundu manene ni njitagwo njeru ni mwanyo na hani na tunde ha ni banga gugeka tigangano cia gwika you must do things you bring us result rugai ni akuheaga hinya wa gwika maundu ta 50 marumaniririe uguo amen ni urahunjia ni uraka ni ureka ni urathie thabari ni ureka maundu maya ni urarima ni umenyerire family yaku iriho na wi mundu ni uhota guikara thi uka relax na nduratuika weird out ru andu angi kaundu kaigana uguo gika ameisha he ngome guthaga mundu akagutara wageria gwika kaundu kamwe na ni honda kuri horo iroto ha mundu arota agithio andu ya marota iroto icio ungiroto ro wao ndari maundu angiko guo we need the grace of hard work na ha ni ho mundu ekaga maundu andu makaiga wende for worshiper to grace yo neto magabe kyondo wa miaka 10 na mwaka maundu makarumanire maka andu makaiga totire tuono me I pray for you ni gukohera njeru to ndingire munavi amen ati njeru ngai akweke grace kia hard work uhoro wa guthofikaga to ndari kudia koma ndahunjagia mathaa mau ani service ithatu muthenya yes acio ni mathaa maigana muthenya ni mathaa kenda hujie thaa moja mathaa mathatu hujie hwaine kuruse ni mathaa mathatu na hujiria andu njoke huruke ithaa rimwe thaa igire njorere ndikie thaa thita 1 week ngima wekaga maundu mau tani urahoera na riu tukiandu akohera andu tuki ithu tuigataga ngoma I have no apology to that to na Jesu ni asikemeaga come out Jesu ni asihorithagia thi ona aya mwaguthithie mandu makuaga akua kogu ithu turi a Jesu ithu tutihoyagira andu tung'ethe ne tuhoya andu igataga ngoma ithui kogu maira macio ungikote na grace grace ya kukira mundu gyotange huje ma ithaa rimwe acoke ature muoyo arugame ithaa uguo nginya niko gutuhunjagia ni mukumuhurutira no kwi grace yegwa hunjo kora muhunjia no arwe mathaa 7 he is still strong amen
Taruto yana exponent tukwaria na uru ya Apostle Williams my father mundu ucio tamwikira mathabu Tucio ni arora we ni kiu na arugamaga muthenya mugima arugame kesha arugame utuko mugima na egutindite conference na hindi ni kora ku Heaven's Gate mundu ucio ni kora ku City mundu ucio na conference mundu ucio na maira make ketukinyie hau kundira kwa family no njega family ni njega na moikathe ni mukwaria ena kanyaga kwaria ta mundu ne kwa halo na ndarora na manya halo sema nini wewe kidogo hapana ni ndio kuhoera andu aya kikosa ndio muimete magathie maburi ma Jamaica kiroho kiu wakora mundu ndahotaga wira turu mundu ya America njereke ngwire ungiaga grace yo na ya hard work kura ni uguthina itorukura ni mathaa kuri akiri mathaa kiri ha uhiuke haha wona andu kanitha-ini mathinite njeruri katari ngoma yo guta Bible gate kiguta ri irio kigiraga no itikinyaga kanua Bible akiuga atiri we kiguta giki ugukira ri thimo 22 ni gatiriri ni uri wona mundu wikio wiri ni wa moko make faida ya hard work yuga atiriri ndakarugama kuri tumundu tumo no ni akarugamaga mbere ya thamaki na kuriaga nao ni ngwenda kuhoera andu njeru to ni hari roho ikagirio mundu moyo mwega mundu okagira tene ena matatu ciefara ari na wira gikomba ni no ngwa miako na guku ena njeru na gukuhoera no koe multitask uko na mawira ta 10 we na sako ya njeru niwe director we na wira wa furniture na guku we na wira wa thenema njeru ni araina ni urendia gira indo Dubai mutumia kwena kamburi rathirabe na muna ni murakariru estate na ni roka to ikara ucio ni mundu wina grace na cio no andu Ngai na ndire hoera ki grace kiu kiu nikio Ngai arabata no njeru ndukota gutuika turi ka kaundu kwa miaka 7 kanyumba ga gukoma ka bedroom ithe tugakwa miaka 20 Havana neno ni urakeno na ni urakariru estate ni urakirema miguo gicagi ni urathomithia ciana ciene na nduregatha na ndure gutiro taru mutugo weku ati nginya andu nigetha muhe andu mutu na ndire na mbara tero nginya mundu ona kamera oya kamutu kamwe guoya hapana you are feeding families you are na ni ukirete feeding families mundu rakira andu nyumba taru ni nyona mokagira andu manyumba turumagire mwako mwaka manyumba ta 30 na tukirete ki mukirete ki we are representative of God Ngai to kwari mugima niwo mayo fajiraga ati Ngai akwari muthuri mugima thiine witu amen tugutire gukorwo na Ngai kara ati muhujura munene no na Ngai mutwe ithu ange tuhetwo rwara Ngai atonyaga thiine waku akaiganira iwaga thiine wa Efeso 3:20 no tuhota gwika maundu mothe makiria ma maria tuhoyaga na gwiciria na guthugunda kuhetukira hinya uri urutaga wira na hinya muingi thiine witu amen akorithe wa mbere igerekerio gatiri maundu matari mono ne eguoragia Isaiah 64:4 First Corinthians chapter 2:9 eguoragia Isaiah 64:4 ati na inyuĩ nĩ mũgeka maũndũ maya matari mono matari mathugundwo matari mecirio na matari matonya ngoro-inĩ cia andũ thĩinĩ wa itũra bũrũri na family those are the things njerũ ũmeitiwa nĩ ũrũ mũno gwĩka maũndũ maigani na gĩcagi gĩa kwanyu na nĩkĩo njĩra mũndũ nĩ wega kũroraga nĩ andũ aigana marakwĩra nĩ ũgeretie tondũ korwo mũndũ wĩna nduthi no ũrakwĩra nĩ ũgeretie ũmenye wĩna probox to mundu ara ucio wibere ungiona wina Toyota niro ni ugeretie no hagire kora ni amarago who are celebrating you ni amarakwira ni urageria to nginya ndakure nginya kirathi keirimo the all rust metingo yothe gicoka ikirwo kigeranio no gukagia namba imwe ari othe marigirie mangicokeria ruta 50 maheo kigeranio ni gukagia namba imwe metiro yothe madukuru niki ni ndira Ngai agatuhe ki grace giki kia Nehemaya ndugakona bemwe kirathi kia metiro kabokoe mutiro kirathi gia toria kia namba imwe cio namba imwe iria nicio njega ciothe iria kigeranio ri ni gukagia namba imwe ni gukagia mutiro koguo wa namba imwe handu hana bemwe kuri mutiro
thiyo ni grace ndia nene garwanagia mundu warathimwo kandika comment ni amen ini ni turabataro tondu riri Daudi ri turamuona mundu uyu ri Bible gatiriri arero ni Saul atiriri ni ngukuhe mutumia ena ki grace kia kuruta wira nakio akimura musara thonine ki kimura ndehere ikonde uruithia arume igana urenge kamwe na woko ijathio gitaraga kamwe twiri tukonde igana twarume niguo thoni niguo ruracio magazuka ba na ti arume moke bauga ti atira kurua ni unyite mundu rume we unyo kumuha urenge wa mbere gate 40 na ndugate gakonde ukajita kuma na kamwana gakari ndikamia ka 17 guthio kari na kiro 37 no ni ero atiriri muthamaki nigetha gura mukomore wakwa ri this is a grace that tukora kugia it is nowhere ino ni tuhoyagira nduri andu moimite misi ya thini tondu andu moimite magathie maburi manja mangiaga grace ino mathia gukoma ja America mathia gukoma ona Europe ino mathia manjiru turite ungirora kuna kitu haingiani riu Daudi amakirie Saul ayete tuigana okire na ngode magana makiria moria makiria ma geragia gwiciria cinyitirie atia na ataraga kama 120 140 tukonde gatiorio na kamwe na gutiari cindano ya kumaka na ni mundu urarenga andu anene I like this nini ngwira andu ndi kunyita hia ugoka ukanyita ukoha ukarenga ukaiga haha ona kinya 40 ni grace ya divine hard work mundu ucio ekaga maundu mukamurora mukarigwa mundu uyu aingirire nyumba thaa 8 ino ya theni makomaga thaa cigana atheni makome thaa 4 mundu ucio ukire thaa 4 cia kiroko mathaa 12 na rokere munogu nona kimunogere kia ngoma gia kiroko ni pepo Bible yugaga ati moyo ko mwe fresh ati Ngai no kuringaringaga akone kenda agakuringaringa ungigwa ni uri thina wa gukoma nduguthaguthagwo Ngai no tuguthaguthaga tukire ni undu wa assignment na igaga atiriri hindira Samson aiguire ta guthirerekera oririe Ngai kongekeheana kurihi tikihinya gigiuka kimazoveri na gadai uguo niguo turenda ugeka yundu itahana miaka yaku itari cia githomo giaku itari cia ugetwo defo worship bado magatigana nawe magathuthuria makona ti ngomo hoyaga magoka magaguikara thi ugatuirio ati kio kiumanite na Ngai kiumanite it is a divine grace eyo jero ungikamata uguo ni twarano ni guthi unaenda na nie ndiramienda ninaomba hiyo neema it is a grace yana korona Samson niyo yari na Nehemia niyo ya korona Daniel nuru yararua no araka heni ati makorwo manyitite mundu ena migue nena kaya mukara ga gwikira thimiti gatura gage ga thimiti na nero mahiga na ngurumara no riyo to utena grace we hayota ugiturikana ni gwakigire bara kuria ruguru nikuna gwakeritohire mundu ena grace ugutindamakagia kuritoha niho Bible eri Paulo Timothy ati it is in season imagine Paulo arahigura makanitha njera mundu we njera ni muhe no ni arota kuhujia njera mukahonoka na guku nja akahingura makanitha na akandika mabuku na magathi tano ndandikire ibuku ndira mabuku kadhaa na ngomwira tukimara unchi ibuku ritagwo guarding your heart tondu ngoro ni kuo Ngai ukaga gutua mugunda kuria kuingira uguo eke yundu guarding your heart ni to ibuku rire gwisia the best of books your heart ati makiria maundu mothe ciana muthuri mbeca mugunda kanitha maundu mothe ohetwo ni turakurehera ibuku riri rugamo uguo menyerera gikaro riu njeruri andu aya maraturumira hakiro matunyitwo ingiri ni grace ya no utena grace ya andu aka ni urutaga wira na kio umenya andu na grace iyo tondu urutaga wira na kio no ndona faida nitakufira mai ati matuike thufu kana matuike mara it cannot work but grace ino ndu othe ibuku ria thini wa koherethu atiriri undu wothe ukona wa gwika wike na kio ku ni hari kindu kidimandagwo agacoka gatiriri ti atengeri mutura wi hinya muno kuhotanaga ti uria wi hinya ku ni ti uria wina ugi no ni hari undu ungi ni turameta grace
Kwe mundu we koro ni kio reke ngwire andu amo na andu mamenyere na gutire ndithuraga mawira murithe witu no ni njirete andu ti kwihurithania kunene gugutuma Ngai aguteithie no we na grace uranyiteria maundu with delegation twi haha no kwi ng'ombe cia njeru ng'ombe 800 ciina guku ikamba iraria nyeki twi hau kwi ng'ombe rimuru ciaku ng'ombe ite cia iria na no irakamura twi na njeru haha he ngari ciaku cirathie Rwanda twi nawe haha twi na njeru haha kwi nyumba irambata na guku ngoro tuwe mundu aroti nake nguthi kumwira ndotete na gitonga kiu gikanoga gikagoka ndigo ca kuruta wira ringi no arahetwo grace ya gwaka real estate no ndirarotire oigete nde kuruta wira ringi no nikieka amegongwa na hethe na guteithia gitonga ndakwirire haha toru giciragia ni kuhuta hutie nikio Ngai ndaguturathima taithwa hujia toru especially ahujia muhujia tari kiro ya kona thina muingi tondu andu mecia makimuhe kiro ni kumuiguira tha nderire Ngai we njeru ni uwi we no ndana heo magoti ngira Ngai ndathima na Ngai ndandiganirie muno ona akorire maundu maria manene momeragwo ni andu ri he handu Ngai ekete kaundu uguo ati tha ici mundu ayoga kuhe nginya 200,000 tari kunjiguira tha tondu ndoima mara ndakora mundu itoe wanjiguire mitambo-ini ino na Ngai arathime maina na niwe kori wendagia mahiga njunja Ngai arathime maina na mwike wega aiguire ngiuga ni turaka washroom guku cia wira wa Ngai ndakora itete mahiga na guku thutha na rure no we na thina ndu makuheaga gucaira no Ngai aturathie mundu oka gukuheri ni gutapu aratapu hey njeru ume mentuko macio no nginya mathire so it is a grace tondu mundu he mundu nake wina kio muno kiraga 10 kana kenda akomaga thaa thita no ngimuria miaka 5 kira wikite America ri kira wikite Dubai ri kira wikite UK kira wikite Githurai ri kira wikite Ruiru ri kira wikite Kayo kuria guothe turaga ri tuigirire ha metha iguru tuweke hapa kwa mesa agakwira ndiri tondu ndari na divine grace ni hinya uteithagia mundu arikirona andu magithie kugira mahinya ma ngoma na angikwira ngoma ndekindu akuheaga ona akiri ohetwo agakuhenia ukamutira magongona agacoka okiwe nakio agagitangatengeria okiwe nakio no kio atumagira ngoma ndari kindu akurehagira ndari kindu akuheaga no ka kugira wona mwa agutigithuka na Ngai ona wona watongari Ngai okaga kujaji agakurugia jetereire no igia kuhingeirie ukuona atia murithe witu wow mwiroreri ngwiciria ndeto ni uiguite na bata uria munene muno haha ri ni kuhoya Ngai kuhe grace akuhe grace iyo riu kuri andu aria makoragwo mirango yao imihinge ati mundu ucio mama aikara oguo nyumba abatie gwika atia ri mundu ucio mundu aba kumenya undu wa mbere nikio toronya getha mundu a discover andu matunyagwo meciria mundu we pio ona mwe ni akethukia he mundu ngiahire 100 kana 10,000 kana 5,000 kone cine nyingi cine cijiganite na akaruta wira he mundu thaici kinyo wina mbia thengi no ageria gwiciria uria ngika nacio tobe tugire Ngai yago tugire atiri Ngai wago ukuthi ohaga maiciria makagia nduma nake mwathani etokati thimo 119:105 gatiriri thaburi 119:105 ate kio kia Ngai ni tawa akumurika turahunjere getho murikirwo mbie kuona ikari ndumeriko ya Ngai ha tonda kurithiro ni kuri arogi na njeru mundu ndarogagwo mundu aido ona nginya ndio ona mekagira kio kinene mokagira utuko magithia na mbere na ndari kindu arona kuna shida iko hapo mbere heno ndu mwike wira witu ni guteithia andu wa mbere discover wako niwe na family wigana ni atiri ni na mutumia wakwa ri mati maisha maitu tono njira mundu kamwira atiri wewe na kama maisha ya wenyewe na kunjira gikwira horo wa riri wa mundu kumenya kana we ni Isaka kana we ni Jabesu gikwira Isaka ni guthi kuria thiko ri ithima Jabesu ni kwenja rukwe mundu urakora atiri mundu uyu maisha make ni guthamio mathamitio kuria mari magatworo kundu kungi no igwa no ngura wona mundu akarota gakwira pastor ndotaga ndwaritwo bururi wa kundu weru-ini physically hapa ona wikire kio hautaenda mahali kono nginyo discover wone atiriri niye wiro wako nditire murutu wira na kio muno number 2 no wone atiriri hegi uthayo kia nguthire nyino ngome muthenya mugima urakora mundu murume pio mundu wari na maundu make no aragukomera toro na ti morwaru no de kwenda ndu ona mukamurihira tigite mukamutwara America agathio gukoma kuna shida hema no cio ni maundu meri ndikuria mututaga the power of bloodline
ungiuma bloodline-inĩ njohe kana nĩ twarĩte ũhoro wa kĩrumi kwĩ family koragwo ngiuga ũhoro wa mbere tondũ andũ mahũrire aciari kuhura muciari kana gutesa muciari kana maundu macio twarĩte ũhoro wa mbere macoka magoka makoha moko ona weka ũndũ ndũngĩka tondũ mũndũ wothe waherithirie muciari wake andũ maherithirie mũkũrũ agĩkua kĩrĩraga mũicũra mwĩkaga mwĩkagĩra kĩo no nĩ ta gũtahĩra maĩ gĩcungi-inĩ kono nginya mũũrie atĩ nĩkĩ gũkũ gwathire na mbere. Number 2 oya magũrũ we mwene ũkore mũndũ wa Ngai ũmwĩre tondũ Bible thĩinĩ wa Jericho Elisha wamerire atĩrĩrĩ gũkũ nĩ kwĩna thĩna nĩo mamũrire mũndũ wa Ngai nĩ gũthaka mũno ũkĩona no kũndũ gũkũ kwĩna tondũ arĩ Samburu nĩ gũthaka mũno ũkĩona nĩ gũthaka nĩ ũrona rĩera nĩ rĩega no andũ othe mena mĩcinga kũu rĩu tukatera mũndũ thĩ crusade no aranjũria kamba kanjĩra leta ng'ombe saba pastor nikupe msichana wangu. Number 2 unataka bunduki nĩ kwega and wathi kohera mũndũ mwĩgĩrĩre moko kaigua mũcinga haha ũgwĩtua andũ naigua kambambatia ha gĩthũri-inĩ tondũ rĩu nĩ gũthaka na rĩu kũu nĩkuo kwĩna andũ me kũu tauga mũhunjia kanitha wĩ kumega mũno wa CFFF wa Apostle Sami nĩ kanitha mwega mũno no kũndũ kũu nĩ kũrabatara ndĩrameraga nĩ kũbatara inyuĩ mũkĩre mwĩre Ngai gũkũ nĩ gũkũbatara ũgarũrũku mũne kũ mũndũ nĩ wororaga wĩ njerũ ũkona atĩrĩrĩ he andũ matarathiĩ wega hakĩo nĩ njĩkĩraga hagũkĩra nĩ njũkagia nĩ ngeragia no gakoraga nĩ ta ihenya rĩa mũteng'eraga nĩ ũhana nguru mwakũrire rĩmwe na andũ maũndũ nĩ mamwe na wĩkaga ũrĩa mekaga no we ũthiaga ũgathiĩ kwĩ mũndũ wa Ngai ũkagwa mũno wĩnyihĩtie na nĩho nyambire kuuga andũ arĩa atongu me wana mũingĩ mũno tũmakona he ngoma ĩkĩraga mũndũ mũtongu kana mũndũ mũthomu kiburi aranjĩra nĩkĩra Ngai arathimia ahunjia matigakoma hana kũiguĩrwo tha tondũ ũrĩa mũndũ aragũthara nĩguo atamũkagĩra Ngai. Na Paulo nĩ arĩ andũ a Korintho 4:17 ti mbeca cianyu ndĩrenda ĩtũhunjia tũkana tarĩ ahunjia tarĩ mbeca tũko tũkĩenda tondũ ũcio niĩ ndiamũrire nehere mahiga ma gwaka cioro icio irakuona hau nĩ araigua mũndũ ũguo araria rĩ ingĩthiĩ kũrĩ we kũndũ Ngai angĩndeithia thiĩ kwĩ pastor aiguithĩka atĩrĩrĩ ũhoro ũrĩa araria nĩ ũranyitana na meciria maku na ndũkamũthiĩre na moko matheri ona mathira makĩhũrĩra thimũ tino kinyĩra ndeto ciaku yangahe biacara ciakwa ciekona ngamehe makari mekona tia kũhe ng'ano nyingĩ andũ ndũreka njĩra atĩrĩ niĩ na niĩ nĩ nguoya ngiri 300 ke pastor tondũ he mwanake wĩtagwo Kareri na niĩ ndimũĩ nĩ waku ũcio mũndũ andũmagĩra o wiki mbeca cia kũhe andũ irio tondũ ndakinya ũguo ndakora mũkũrũ harĩa he mũkũrũ ũkoragwo gũkũ thĩinĩ ũcio arĩaga mũtu wa ngano ũcio ndarĩaga ngima kĩrugire kĩa mbere atĩrĩ cũcũ wĩna mũtu wa ngano ndirĩ no rĩu mwana wĩ kuma njigua haha tũrandũmagĩra mũtu amen ku ena hakiri njega tondũ twarire hĩrĩ tukiuga atĩrĩrĩ na kũ nĩ kũrĩ andũ arĩa tũhunjagĩria nĩ kũrĩ andũ matarĩ hakiri methi-inĩ wa Korintho wa Samueli wa mbere 10:25 tinake Saũlũ hĩndĩ aithirio maguta-rĩ andũ arĩa mena mũtuo mwega na mathugunda ma mũtwe-rĩ makĩmuma thutha na magĩsupport ministry yake na indo no andũ arĩa matarĩ kĩene-rĩ makĩmũnyarara na makĩrega kũruta mĩhothi worthless metagwo barathuri nĩ wega wĩtĩkĩre ũthiĩ kĩgongona-inĩ ona niĩ ũranyona haha sisi nĩ watu wa madhabahu ithuĩ tũrĩ andũ niĩ nĩ kũmenya ndamenyire niĩ njerũ ndakũrĩa nĩ ndutĩte mũgũnda wakwa ngawĩgerera kwa Ngai niĩ njoete ngari ngahe Ngai tondũ nĩ kũrĩ gĩcicio gĩa kũgundũra unalipa gharama na kumagia hau rĩ onako ndikĩrĩ mũtongu rĩ ndikĩrĩ pastor hoya gĩa kũrĩa tondũ ndarĩ na ngari igĩrĩ gũthiĩ na gũthiĩ kũu ngari kũnyua nĩ ngiri 12 kũ nĩ ngiri almost 30 maguta koguo ngiri 30 maguta mũgekĩra mũgathi koguo rĩ korwo no gũkĩhinyĩrĩrĩka tũtingĩragĩthire ko nĩ ngwenda mũndũ ime gĩthaka kĩu arĩ wambe ũdiska njerũ wĩra ũrĩa ũmenya atĩrĩrĩ nĩ ndenda grace ĩno ya hard work ĩthĩ-inĩ wakwa nĩ harĩa ndĩrakwama nĩ ndĩrageria mũno ngoimĩra moko matheri kĩmũigire atĩrĩrĩ baba ũtũteithie tũtikainũke moko matheri tondũ mũndũ ũrĩa special moimĩte gĩcagi magoka gũkũ kana magathiĩ kũndũ mataũni marĩa manene ũngĩaga grace ĩno magokainũka moko matheri na we live once na mĩaka ya mũndũ nĩ kuma mwaka ũmwe nginya mĩaka 55 yakĩro ngĩruta wĩra na umagia hau ambagia kumanage kĩrĩa Ngai akũheire waikinya 70 rĩ waikara thĩ ũgatuĩka mũndũ wa gwĩtara andũ wetire baba gĩũke yes ũguo nĩ ngwenda mũndũ we matua ũmenye ũcoke we magũrũ thiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai ũthiũre mũtungatĩri
nĩ ngwenda grace ĩrahunjio nĩ mũthuri ũrarĩ TV-inĩ kwa Njerũ ĩretwo grace of divine hard work ĩrĩa yakoragwo na Nehemia ĩrĩa yakoragwo na andũ metagwo andũ ta kina Joseph andũ acio me Bibilia-inĩ he ũndũ mekaga na twina nginya matũra-inĩ Jakufu mũndũ aratunywo nĩ Labani within a short period of about 3 years bĩbigwo ati arĩ na ndũru ithatũ citaragwo nĩ kuga atĩrĩrĩ rũru rwa mbere rũimĩte ha nginya Lakisama rũru rwake rũimĩte rũgathiĩ orĩ o kũreke rũngĩona KU rũru rwa gatatũ rwarĩ Thĩka ne haha na bĩbigwo ati akĩgĩa tondũ Ngai nĩendaga ũtuĩke mũndũ ũrutĩte wĩra ugacoka atia kuruta na moko ukaruta wĩra na meciria na wĩra waku ukarutagwo nĩ andũ angĩ andũ mone gĩa kũrĩa Njerũ nĩ ũru mũno gũtuĩka wĩra wakwa wothe ũrarutaga atĩ no niĩ na mũtumia wakwa marĩaga nĩkĩo batarĩta kanitha-inĩ ndahunjia nĩ kũrĩ andũ angĩ marĩaga Njerũ no ũko wandĩkĩte andũ manyihire mũno andũ 134 anini mũno acio nĩ andũ rahata ũtambĩtie kwandĩka acio nĩ marĩaga kũrĩ Njerũ gũkũ na nja tarĩu gũkũ kũrĩ andũ me real estate ya Nanyuki arĩa mararikia manyũmba macio kwĩna andũ me mũgũnda gwaku magita ngano kũrĩ makanika kũrĩ maroraga tũragita kũrĩ arĩithia mbũri na akami kotangĩtiga kũnjĩra ũguo mũtungatĩri ũnjĩrĩre haha ũnjĩre thiĩ tuĩke ũguo tondũ rĩu no ũnjĩraga ũnjĩre ũguo ũrĩa batiĩ gũkorwo atĩ Njerũ nĩ wagĩrĩire ĩhĩ Njerũ thiĩ tuĩke ũguo Njerũ thiĩ tuĩke he mũndũ mewonire kĩoneki agĩthiĩ ũthamaki-inĩ wa roho akĩona mũndũ mahanaine no we na gĩko no ũrĩa ahana thahabu akĩũria Ngai atĩrĩrĩ we look familiar with this man akĩrwo we nĩwe mũndũ ũcio nĩ harĩ ũremetwo nĩ kũrĩha thogora wa gũtuĩka mũndũ ũcio nĩ tũkamaka mũno twambata rũgongo Njerũ tondũ kĩrũ kĩa mbere nĩ gwĩkĩrĩrwo TV ĩkahihinywo Njerũ Thega and Associate ũkĩona matũrĩra ma Njerũ magĩkĩhiũka ũkarora mastudio ma Njerũ ũkarora thĩ yothe ĩgĩkaribisha Njerũ US mweri ũngĩ wĩ kũrĩa kũna wĩ Dubai na event cia andũ anini andũ 50 mĩgũnda ĩyo ndĩragũtara ugacoka ũgagĩkora o hau na nyũmba yaku na mũtumia yaku na twana twaku na gakari niho watiga niĩ tini hau tini uganeta nĩ ũndũ andũ marenge niĩ lazima nitimize kusudi you fulfill the purpose of God na tũkĩrĩkia tondũ wa mahinda rĩ nĩgetha mũndũ ahote kũrũa nĩgetha etie grace ĩno rĩ he maũndũ wĩiguaga ũngĩenda gwĩka tondũ nĩ nyonaga ndĩna marori manene mũno ma crusade ngona mahema ngona mĩcemanio ya andũ ta 20,000 nĩ nyonaga ma TV nĩ nyonaga maũndũ macio nĩ nyonaga mĩcemanio UK tondũ andũ maranjĩ nĩ mekũthondekera mũcemanio kũrĩa wapi kũ nĩ Dubai ndĩroiga rikai ũngĩaranjũra kana ũthiĩ Spain no thondekere rĩu nĩ kuona maũndũ macio ũiguaga thĩinĩ gũkũ nda ũkaigua kameho ũkaigua thoguo rĩkana waigua kĩũndũ ũngĩ ũkauga mbuici ugaga cithandage ũgaciuga ũkoiga nĩgetha rĩu coke ũrĩhe thogora nĩgetha ndũkanatunywo tondũ ti andũ othe maiguithagio kĩu ũiguaga Njerũ in Jesus name nĩ kuga mbugi kĩmĩrango kinya kĩrĩa gĩtindimarĩte hakiri yani kĩhingũrwo mĩigua yohore ngoma ikwe ũgamaga mĩrango-inĩ ũhĩe cienda gũcinwo kwanja bĩrĩga mũndũ mũkamũrogi ndakarekwo atũre na mahe jua magũrũ makũnjwo ũguo nĩ cia ũnyitane na karakara na maitho mao magĩe njereri makũnjane na makindĩrie na mohwo gĩikaro kĩmwe na nyama cia ũnyitane na mahĩndĩ na matikanokĩre tũtarĩ arathime nginya makoimbũra nĩ twageririe kũnina mũndũ ũyũ no nĩ twetĩkia ũguo nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Labani erire Jakubu nĩ ndetĩkia we ndũngĩthira hatarĩ harakinya hau Njerũ ndũrĩ ũndũ ũrĩa ũreka ndakũma ũthayo wa ngoma kiundu kiu mundu ureka kio nothing is coming out. Amen. Die by fire in Jesus name. Jesus name. Amen. Amen. God bless you. Tusemanie ibada iwe gitagwo Pastor Njerũ Thega. Na ni mutungatiri gitagwo Apostolic Grace. Mountain of Peace. Worship Center. Kana Reverend Kenyatta. Haha Morem City. Kura gwetagwo ng'undu tene. Tukigarwa na maguta ma Ngai. Morem City. Namba ya thimu ni 0721 40 20 44. 0721 40 20 44. Ani mwakiwa ni araka cioro. Ndiraka kana na ngoroba kurikia guku na guthie missions. Toro kwe mundu wina rori nyumba ndu ireka. Kwe mundu wina bia fegi.
ono te tondu ndina mundu usaporete vyombo guku muhindi ungeigua ni ukundihira ri ngukuhe namba yake ya thimu umune ngiri icio 300 njoke icio nicio ndigaritie 200 tondu ni cia gukihunjia ndukahe mbia oya ngiri na mbeo ya thimu ina maundu matatu ngika nyandikira message Number 2 no uhure mathaa maria magirire na ina nginya WhatsApp namba 3 na mbeo niri nyamu itaga M-Pesa niwe supportaga Pastor Kenyatta's Amaref Kenyatta Apostle Kenyatta's ministry ni andu matumaga nduike muhunjia andu aria mahutitio meciria wega ri ndu maranyita uhoro ni wa Ngai ri na mbeo ni rutaga ritorito Francis Mo no ujuri ni atia pastor igika to hatu tirari uhoro wa kwirio cianda you are supporting international ministry no ndumire mbia kana unyitirire huduma hau na nguhoere na wakore umwe wa ndore marutete kiona muno nothing is coming out tia go star nyandikira hau hurira thimu i WhatsApp ini okore guothi uri ndukaina inuke moko matheri ndimahoyaga na thaburi igiri aria me America na nja ya bururi thaburi igiri nyanya ati hoyai Ngai amuhe nduriri na maburi matuike igai kuno magero ukomena mecie yanyu kuno magero ukomena manyumba manyu mwina biashara cianyu na bibiga atirite in the city and the village na guku mugia investment guku Kenya na muteithia andu anyu na muteithia nyumba ya Ngai na irumi ciothe na cioho ikwe in Jesus name we pray. Amen. Bye bye. Shalom.